Nĩ igongona rĩgwĩkinyĩtio nĩ kanini na kanene, muoroto ũrĩ gũkũngũĩra miaka 50 kuma rĩrĩa kanitha ũyũ wambĩrĩirie. Aciari igongona-inĩ rĩrĩ, muthikabu ya Diocese ya Murang'a James Maria Wainaina nĩaugĩte atĩ kanitha ũyũ kwambĩrĩrio nĩ ũkoretwo ũkĩhe Etikia wendo na mĩtaratara mĩega ya ũkristiano, gũkũ agĩtara andũ ethĩ gũkoragwo makĩnyita mbaru motaro ma aciari, makĩria mwena wa gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri kũrĩa njũkanĩrĩro ici ituĩkĩte mũtugo. Mbere ona aciari no mabataire gũcirera, gũciarĩria, gucionia maundu mega kuma kĩambĩrĩria, na mũno makĩria rĩrĩa ciana irĩ nini mũno, cionio wega. No cianeneha nacio cigĩtuĩka kwĩyoera maundu na gwĩciria maundu na gũtua matua na njĩra yao ene, mamenye atĩ aciari nĩ kĩheo kĩnene kuma kũrĩ Ngai. Nĩ mĩario nyitĩtwo mbaru nĩ muthikabu ya Diocese ya Marsabit Peter Kihara, akĩũria aciari kũhe ciana motaro ũreri-inĩ nĩguo marũngĩrĩrie mĩtugo, akiuga ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa njega kuona mũtĩ ũrũngagwo wĩ mũnini. Mũciari nĩ kĩheo gĩa kerĩ kuma kwĩ Ngai wa kerĩ, nĩ abataire kũheo gĩtĩyo, nĩ abataire kũnyitĩrĩrwo na akũra, nake nĩ abataire kũrathimithia ciana akĩmatungatĩra na wĩra ũrĩa Ngai amũhete thĩinĩ wa Ritana riao. Etikia onao nĩ makenereire ũkũngũĩri ũyũ, makiuga kanitha ũyũ nĩ ũkoretwo ũrĩ kĩguni kĩnene harĩ kũmatia wĩtĩkia wao, na nĩ ũnyitĩte itemi harĩ kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao, kuona nĩ ũhingũrĩte thukuru kũrĩa ciana ciao ithomagĩra. Twĩna technical school haha ĩrĩa ĩnyitĩte yuthi, nĩ ĩramakũria na njĩra mwanya mwanya. Kwĩna akũrũ na kwĩna manoviciate na kwĩna andũ ona arĩa mahataga gũkũ nja makarunaga gĩa kũrĩa. Nĩ ũteithĩtie nginya andũ a gĩcagi makĩra nginya nasarĩ, na maũndũ maingĩ mega monekete thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Diocese ya Murang'a nĩ ĩkoretwo ĩkĩnyitĩrĩra akũrũ na kũmateithia harĩ mĩikarĩre yao, o hamwe na gũkũria taranda cia mbeũ njĩthĩ, na rĩu mũthingi wa waki wa nyũmba njerũ nĩ ũrugũrĩtio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Bio wa Wambũri.